Yo, Mr. Boy. Njiko kũhiana atĩa? Nginya thaa nĩ njerũ. Ngai nĩ ekũmenyera ĩhĩ ndarĩ nayo nyaikuru. Ĩhĩ nĩ ya mwana wakwa ĩno. Ĩĩ, na mbete. Wanjikũ kũhiana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ũyũ mũgathe no ũrĩa. Okay, twambe tũreke andũ matũrĩkĩrie. No kũria. Wanjikũ kũhiana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Good morning. Araria. Ũmũthĩ show-inĩ ya Canjamũka, Chef Gathemba nĩarakĩoneka akĩingĩrĩra Baby T akĩmũria ũhoro wa thea akĩrĩ nayo, nake Baby T akageria kũmũtarĩria ĩyo nĩ ya mwana wake. Nake agĩthiĩ na mbere na kũgeithia Stacy, nake Chef Gathemba akaingĩrĩra ningĩ akoria ũhoro wa Mbete. Na Wakĩrumba nĩaroneka ta gũkenio nĩ ũndũ ũcio, akamũrora na ritho rĩngĩ rĩũru. Na andũ nĩmagĩũkĩte comment section ta Ruth wa Gatũndũ augĩte mwarĩ wa Rũnja nĩarekagia na ndarĩ thiri. Ũyũ ndarĩ thiri. Nake Margaret augĩte, but wakikutana na watu nje wakiaprochiwa waache madharau, ile kitu ilimake for 3 weeks I don't watch.